morning. Yes, morning Njoroge. Kwera terushi. Goti na kauru. Neguo. Nikoroka. Riu ni nani ndikina kauru weekend irari njega. Tukera Ngai ni wega. Neguo. No kurathi na mbere na kununga mbura. Mundu manioro mega ri. Negwa gukinunga mbura. Mbura kuri kuraihu. No iriura. No ndikura riria turenda. Aca. Ikura mubango-ini wa Ngai. Mwene enda. Nekura hindi iria gututeithia. Ati riria turenda. Ni riria Ngai akwenda. Yes. Tondu niwe mwene mbura. Otherwise Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ tucenjagia. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ni mundu watu na tuma message. Ndigwe kirete thimu silent. Nikio igwa yagamba titio. Taruhe mundu wanyandikira message. Akwira ate. Wa mbere fiu kunyandikira. Aimete kundu we gathanje. Gitagwo gathanje etagwo Gitere ni muini. Na andu bamwisikia uzito. Ritwa riake ni sikia uzito. Haya no cio wanyandikira ri. Ya mbere mari tondu cio karira hamwe ri. Ni ha mundu gwitwo Ngaru ya senior. Ngaru ya senior ni baba Ngaru ya junior. Akoragwo hari handu hegitwo kwambira. Kwambira Limuru. Limuru hari akakwenda thukuru wa Kamirithu. Na ndekuhitukira kuo Juma. Na nditonye. Ni kwenda utonye. Nigetha gutware ha manu. Muri akahutiro. Hari akwambira. Haya riu ria ranjira atiriri. Guoko kwa Ngai witu kwa urio anyitete uraihu wa matuko maitu. Na kuo guoko gwake kwa motho akanyita utonga witu na gitio. Guoko gukuri anyitete uraihu wa moko maitu. Na guoko akanyita utonga witu na gitio. Ni thimo ithatu kamuhari ga 16. That guoko kwa Ngai witu kwa urio kunyitete uraihu wa matuko maitu. Na kuo guoko gwake kwa motho gukanyita kana Ngai we akanyita utonga witu na gitio. Enewe atwagwa ni thimo cigana? Thimo ithatu kamuhari ga 16. Thimo ithatu muhari wa 16. Proverbs 3 chapter verse 16. 3:16 ngo thikome thoma makiria. Enewe he mundu ungekuhe horo ucio ithaigima. Ucio wa Ngai anyitete guoko gwake kwa urio uraihu wa matuko maitu. Na gacoka kanyita utonga na gitio gitu. Ariririo undu ucio ithaa rithire. Nikiheo. Bu analyze nikiheo. Ni ungenjera ngaria kuhunjia. Ningeni na ndaika igi. Githika muno Ngaru ya senior we wikaine na wega umanaga na mucio hara hothe uri mwiroreri wa iNooroTV karibu sana. Reke tukwire maria mekirirwo urito thiini wa gatheti citu. Haya, good. Gatheti iria tuko murika neno iragwa auction ni Daily Nation Njoroge. Uria andu maratahwo. Uria twathire tugikomba, tukiga biashara, tukigura indo cia mucie. No kwa mutino muru gugioka murimu etagwo COVID. COVID yokari ni agitumire biashara imwe ihingwo. Ni atumire andu mafutwo wira, tugicoka kuri icagi-ini na tukiria thina muingi muno. Niguo. Gatagati ka mweri wa mugwanja na mweri wa Disemba mwaka muthiru makiria makambuni 1,000 ni ciahingire mirango ni ciaremirwo gwitiria maruru na moritu maria makiri kuo ma kibeca andu makombire kwi andu matirihite ma landlords kana kali hamundu no mukomborithitie andu matirihite mathire ma bengi andu matirihite sacco andu matirihite Shylocks andu matirihite online lenders. Riu waga kuri handu acio ri he muthuri twacemania nake Kiambu hindi mwana ni auctioneer ndarikana ritwa riake ni ngukwira agagucerera auctioneer agagiuka tondu ni thiri ukire naguo no agutahe ngari eko ni waneanite nio waigithitie nio waigiriire mugunda eko waguri waigite mugunda ita collateral nyumba eko ni waneanite collateral na indo cia nyumba. Taru no kindu gitatahagwo no urire. Urire ndukuagwo. No indo ici ingi TV, radio, fridge, freezer, gete. Igoka igathio ni tukuigua ngano andu maraheana andu matiganite cio ria maratahwo. No no waigwa ni thiri woire ndungitahwo twete. We ni thiri woire ringi maundu maria wabangite kuriha gukinyitana. Ruo gwika atia? Ni nyonaga undu ria mwega ni kwaria nao kwiyaria mbere ugikona thiri uthie wiyarie ri no mubangane nao uri ukuriha gwathura gukira no kaingi matiguaga ndeciria mundu ina ngoro ya mundu ne ukuigua taru ugikona sorry hanini ugikona thiri wa sako taru guku gwitu uthuarie na washira chairman na kamiti yake ugumakae matikia ukuigua acio ni megukuigua tondu wi wira ukaigi guthiaga atiriro ari kawira income rege wira kambuni rahingwo na niyo wakombete nayo kana urafutwo wira kana hari urabangite uregithitie hathu kana
ndirakwira kama matiguaga matiguaga koja uyu Shairoku ri Shairoku ucio na Shairoku akoneaga ngiri ugacokia icigiri in fact riwa na haria hakinyete ri he ukinya handu mundu ari magoni kuya runi ataiko ni undu urago press kuya runi ati ugure nyumba kana ugure ngari ikara ya ukombra ndugikua he andu he gukinya kureme njoe runi ngure ngari na bara kwina tikago ndona tikagi kwina matara sako cigukingua na njuke wira haya kuya runi uko wake nyumba ne guthie reme tondu rathire ngikire kuete runi na kio ri gikarema ruge kora wina nyumba yake nuthu na wina thire wene na ni uratahwo ndaigua tari ni hau ndirega ine wina nyumba yakitwo igakinya ine wakite nyumba igakinya riri ukaremwo kumikira roof ona woete thi orire woya thi waigirira ihiga ona ndi uraigirira shata orire waigirira tucumari kawira gatinika Shairoku niwe ucio na nduri na gwa guikara nduri ona kicho nduri na gwa guikara imagine na ndungimiendia kana andu na maroka gukwira na niti menyaga kandu ni kumenya mamenyaga ni kuiguira maiguagira ukiendia kindu ndu ni uretigira gutahwo kigura gutabanga mutweku ona no kiage gukava mbeca cia auctioneer ngari mangimenya ni iroka gutahwo ni tuge ngari ni ya 500 niwe mundu ekwira meri no etahwo na meri coke itura igima ri ndeto tingi na ni undu wina thoni riu ni ndiamenya uria gugwikwo haha haya akatukigane na hau Njoroge na to uguo kwina kambuni ngiri imwe na ingi 62 nona handikitwo ogathitio iyo cihingetwo gatagati ka Julai na December mwaka muthiru mundu akahinga kambuni eri yakirema ugwikatia kule ukaremwo ni kuri handu karemwo ni kuri hamathire kahinga gathiti ya The Standard ni ratwira riu President Ruto ari gacira-ini kariri ga kugia na hinya na uge muingi muno kuria bunge-ini uguo arathia akigucagia mung'ethaniro ri nituronire andu a Jubilee na marokire mwena wake ri riu maundu make kuria bunge mari hitukaga na ihenya muno kana matire koragwo na kihingica kana iremithia cia kuhitukia aundu mwe ona magiga matigweka oversight kana egirio ri tondu ni akuona kiru kiretwo super majority yani mwena wake gukona abunge aige magihitukia undu na ihenya ukira uria kurari hau kabere wona bunge yacokwo kuma rucio we mwena u haya reke nyambe ngwire handu ngathiti iratwira tutire thirikari iratwitire haga igoti na tigwo nayo ri haga thire naigua government officials have been shouting loud on why Kenya needs to pay tax. However, not the same effort is applied when it comes to paying pending bills that are crippling businesses. Ni thirikari twari haigoti turi hai andu aria mena mathire manyu nigetha ciringi horani ora tugukire hai magoti mau naki haya ni uhinya ucio muratwetia naguo igoti ri gia inaguo guturiha basa ni ithare thigire tukoro na Jane Kirothi muthenya wa rucio ndukire muthenya wa wendo muthenya wa rucio ndukire maundu megi uhoro wa wendo andu kwarahura wendo wao kwi magatigana by the way maundu mothe mathiaga uguo ona kuri ukahurwo kiriyo kia wendo rucio kana baka ndigira akahura ndirakena kega muno na ni ndonete ni ndagũcita kamucemanio ka andũ arĩa metagwo John ndinamenya kũrathire atĩa riko gurucio umuthi tukaririe maundu macio megie uhoro wa wendo wikona kaundu hiyo rigwa gakugiite kegie uhoro wa wendo ri tutumire kiuria namba itu SMS na igire tukona mundu witagwo Jane Kirothi Mutarani na ni twarikia kumuramura gatheti tuguthira Laikipia West tukorona mheshimiwa ndagitari wa Shira Karani mubunge wa Laikipia West ungikona ndu kwenda gutwira namba itu SMS 22488 good morning. Good morning. Ndio wagothi na mbere guikarania ndio kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhe mundu ajira nyambe thori andu a Arsenal asha nitukwaria icio bandare nyambe guthomera mohoro maitu ma ithaa riri ndi athina acana na ritwa riakwa ni Njoroge wa Gireji. President William Ruto ni atitirithetie ni eguthie na mbere na kuritania wira na atongoria aria othe athure gutari muthutukanio niguo kuguna muingi. President ongereire ati muoroto wake ni kurehe bururi hamwe niguo wira wa uthii wa na mbere hamwe na gwikira utongoria wa bururi urikite urutike kana wira urutike utongoria wa bururi urutike ekwaragia kana araragia hindi igongona ria mahoya ma makanitha ma mutukanio mucini wa Naikuru na Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na gatumenyithia icio makiria.
Thikonya thutha wa President William Ruto guthagania giikaro na makiria ya bunge 30 wa kiama kia Jubilee, gikundi kia bunge ya kiama giki hamwe na kanju nene maumagaritie President igongona-ini ria gucokia ngatho kaunti-ini ya Naikuru riria rithaganiirio kiharo-ini kia Nakuru Athletics Club. Guko ni kwa President aniriria ati ndarabatara rutha kuma kuri mundu o wothe niguo kurutithania wira na atongoria aria othe athure thengia wa ciama iria megiritanagia nacio. Kenya has been held hostage to ethnic politics, to personality cult politics for far too long. We need to unchain ourselves from that kind of politics so that we can unleash the potential of our citizen and the potential of our country and move our country to the next level. By the mere fact that we are here, it shows that we recognize that the 5th president of the Republic of Kenya is none other than His Excellency William Samoei Ruto. Nimekuja hapa kama SG wa chama, tumekutana kama chama cha Jubilee, and Your Excellency, with us here are NEC members. Those of us who are mistreated and persecuted in one way or another, to have a heart to forgive our tormentors and we move forward. Na huyu rais wetu ametuambia tusahau iliyopita. President augete bururi ndungithie na mbere akorwo wa Kenya megutura magayanitwo ni mithingi ya kinduriri ciama cia kiuteti kana uteti wa gucokia bururi na thutha. Serikali ya Kenya ambayo Mungu ametupatia nafasi ya kuendesha itafanya kazi kwa Wakenya wote bila ya kubagua watu wa vyama ama sehemu ama dini ama rangi ama tofauti zingine zozote. Tutawafanyia kazi kulingana na katiba ya Kenya. If it is an inspector general, you do your job. When you transit, you allow the other inspector general to do their job. You don't come back to the arena. So we are pleading and reminding those who have transited that the time now is for William Ruto. You transit and let William Ruto do his job. Mambo ya uchaguzi ilikwisha. IBC kadikilea kiongozi. Supreme Court kadikilea kiongozi. Ni jambo gani lingine linaweza kufanyika ambalo linaondoa huyu rais kwa kiti? Bila tutapoteza muda na mnaenda kuongea. Rais ako kwa kiti by right. Alipewa kura na Wakenya. He doesn't have to apologize to anybody or seek forgiveness for everyone. Atongoria kihiri aria mekumagaritie President mamuritie ndakae kuguoyohio ni uteti wa mung'ethaniro. I want to set a very strong warning to those people who are holding meetings every day, thinking they are going to intimidate our Commander-in-Chief, His Excellency William Samoei Ruto. You can conduct all the meetings you want, lakini leo tumewaombea. Kwa hizo mikutano, preach peace to the Kenyan people. Muache kugawanya wa Kenya, kwa sababu hata kama ni watu munatisha, watu wa kutisha hakuna, na haswa huyu rais wetu hatishiki. Stay focused. Don't lose sight of the major goal that is ahead of us, which is to revive our economy. And we are going to support you as the governors of the entire country, as we promised in Naivasha, and we know you have a good plan for us. Oho, President augete hinya wothe wa thirikari werekeire irathiro ria rugongo wa bururi kung'ethanira na aici a mahiũ aria makoretwo makiagagia thayo wa muingi. Thikũ igĩrĩ thiru maabitha 3 wa borithi nĩ merĩga kũragwo nĩ aici a mahiũ thutha wa minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki gũcera mwena ũcio. Ngiribotera iNooroTV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Wega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Ngwataniro ya mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augite thirikari ya Kenya Kwanza iri na mubango wa guthie na mbere na kuhinyiriria mu Kenya. Ekirindi ya mucemanio kaunti-ini ya Busia, Raila augite William Ruto aragura bunge niguo one kanya ga gucenjia gatiba. Mase wadia wa Muriithi ni mwandiki wa mohoro na no na riboti ino makiria.
Raila Odinga augite ndekunoga kumenereria wathani wa President William Ruto akiuga arongoreirie kugarura gatiba amu nimamenyete ni ajite kugura ambunge riri arameta thingiraini wa iregi. Sasa ameingia kwa bunge, wanaanza sasa kunadi wa bunge, wamepeleka kwa mnada, ati wao wanaitwa Ikulu, atakwenda njoo Ikulu, ataongea juu ya mambo ya maendeleo. Kienda kule hapo ana 50 ana 100, anasema wewe, mimi nilienda kuongea mambo ya maendeleo ya constituency yangu. Bure, uongo. Hakuna maendeleo katika Ikulu. Katiba mpya imeweka mamlaka ya kugawanya pesa ya maendeleo kwa mkono ya bunge. Siegie kuongerereka kwa thogora wa muturire, Raila augite thirikari ni iremetwo ni gukinyaniria ciraniro iria yereire Akenya. Kodi imepanda juu, kila siku inadai watu kodi. Ukinunua maji shilingi 170 ni kodi, 70 ni kodi. Sasa peke yake ndio inaenda kwa yule ambaye ametengeneza hiyo maji. Mnaona vizuri? Anasema mtalipa mpende msipende. Lakini tunamwambia Bwana Ruto, there can be no taxation without representation. Mucemanio uyu uriogomanetie atongoria a ngwataniro eno na kuma ciama itiganite. Mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua ugite mieri itanyibeire 6 iria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo wathanini. Wira munene uria marutete ni kuongerera Akenya magoti na kwiyebereria masira magoti-ini, na riu Akenya ni mugite cigana ni cigana. Hii ni safari ya kutafuta haki ya mwananchi, haki ya mnyonge. Hii si safari ya baba kujitafutia makuu. Baba anajali maslahi ya mwananchi. Baba ako na uchungu. Wananchi wanaendelea kuumia sababu nchi yetu imetekwa nyara na wachache. Mkenya mwenzangu, simama na msimamo wa kuokoa nchi yako na usikubali kutishwa na yeyote. Atongoria aria mekinyite mucemanio uyu merite thirikari ya William Ruto itige kwibithania na kanitha amu ni kumenyekete iri thabari-ini ya kwiribiria gukumakiririkania William Ruto ati mutongoria ndagireirwo ni gukorwo na ngoro nditu na ya kwiribiria. Yale yanasema kwa kinywa ndio yako moyoni. Sisi tumeona Ruto akionyesha ana chuki kwa moyo wake na Uhuru Kenyatta, ana chuki kwa moyo wake na Mama Ngina Kenyatta. Na sisi tumesema you cannot run a country on vendetta. You cannot run a country on vengeance. You cannot run a country on vindictiveness. Wachana na Uhuru Kenyatta bwana. Mwambie Ruto wachana na nani? Uhuru. Ruto wachana na nani? Muko tayari kufuata hiyo ushindi? Muko tayari? Mtu ameiba ng'ombe yetu, amevuka nayo mto, hiyo ng'ombe imezaa, ameanza kukamua, na sisi tunaona akikamua ng'ombe yetu. Ngwataniro eno ebetete na kwirumakenia ati gutire bende ekuburuka oginye tigirire Akenya ni matiga kubinyiririka. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Wadia wa Muriithi. Provost wa Cathedral ya All Saints Sami Wainaina ni ongereire mugambo wake hari kuregana na utongoria wa kimabũrũri wa kanitha wigie ihiko cia arume kwa arume na atumia kwa atumia. Augite kanitha wa Kenya guthi na mbere na kuhurana na ihiko ta ici uria ibuku ria Ngai riathanite. Utongoria wa kimabũrũri wa kanitha ucio uria ukoragwo muciĩ munene wa Ngeretha ni ugite ati ni uretĩkĩria kunyitithanio ihiko cia arume kwa arume kana atumia kwa atumia. Ni mumenyete maundu maria maimirite bũrũri wa Ngeretha, uhoro wa kurathima ihiko cia arume na arume, atumia na atumia. Maundu maya ti mariu, maundu maya manjĩrĩirie gatene. No gĩthoma kĩambĩrĩria 18 na 19 ni ũgũthoma rũgano rwa Sodom na Gomora. Kenya nĩ synod na nĩ thondekaga mawatho ma kanitha witũ gũkũ Kenya. Koguo mutikone ati riu kanitha wa Anglican wothe ni wahitukia.
mũrũgamo witũ ta kanitha nĩ atĩ ithuĩ tũrũgamaga na Biblia. Ithuĩ tũtirũgamaga na maũndũ marĩa andũ meciragia. Na ithuĩ mwĩto witũ kũrĩ akristiano othe nĩ atĩ tongorio ni Biblia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ ũtamaduni wa Gĩkũyũ ũwagĩrĩirwo nĩ kũrorania na Biblia. Angĩkorwo Biblia nĩ ĩgũkanĩtie maũndũ, ona ongorwo ũtamaduni wanyu ũrauga atĩ nĩ mwega, mũkristiano agĩrĩirwo nĩ kũregana na maũndũ macio. Maũndũ macio nĩ ũkombo, matiteithagia andũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ ũtheri, na nĩkĩo gĩtũmaga ngombo ikahota kuohoka. Na koguo ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kũrũgama na mũsimamo wa Biblia, na Archbishop nĩ araririe maũndũ macio thĩinĩ wa marũa marĩa arandĩkire. Ithuĩ ta kanitha wa Anglican mũrũgamo witũ nĩ Biblia. Na nĩ ngwenda twambe tũikĩrie thutha wa riboti ĩyo nĩgetha tũcokererie na ndeto atĩ agendi kuma bũrũri wa China nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana kuma mũrimũ wa COVID ũke mĩaka 3 mĩthiru tũtikoretwo na agendi kuma bũrũri icio tũkũmenyithia na tũkũheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni. Tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.